arere akina yari ya wiki ĩrĩa aikari guku maugite matikomaga ni gutura metikaga mbu na thengia ya igeria riao ria kuhitana na aici a ng'ombe maiyitwo makarora hamwe. Mutimia tani arari ona kagombe kau ndira na mwihoko ngi ndina mwana ori thukuru orathi second year university ndire na mwihoko ngi ndiretereire kagombe kau gaciare nyambiririe kwendia karia thomithie mwana riu nie ndatigwo ro uguo turararaja tondu gutiri hindi ungikoma gukinya kiroko utaiguite mbu kana king'ora kia kihuritwo ni jirani iguru ria wici. Morotete maobitha a ugitiri guku ni kwaga gutacukia makinya ma kugitira itura riao na njira njega. Tutirateithika ona hanini ni tondu angikorwo ni ngwirwo ngukoma atia ndina ng'ombe ngakiuria atiriri indi gikomaga kiugo na Ngai ni akihete kanyumba ga gukoma ng'ombe no ngumeiga rumu ino engi nigetha tukomage nayo riu ri ni tugiteithio ogo tutigũteithio ri tukioya mathe gitwambiririe gukirara itura tugethie na njira aikari a Ndurukuma ni muraigua ruo. Matunditwo ngoro ni amu aici aya maiya ng'ombe maracithinjira o guku magakua nyama riu makaire thirikari nene ike mituki kuhukia uici uyu utanamathĩnia makiria. Twenda kwira thirikari na turamira na kanua kanene matuhe gitio na ithuĩ tumahe gĩtĩo oguo maragĩrĩte mongererwo hinya kuma kũrĩa kĩganjo nĩ magĩre thigari akwa ciao nĩ nini maturehere macinani matuikarie. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndi kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.